Hindi ya gũkũngũĩra mũthenya wa kwĩra mũingĩ bata wa kũhũthĩra cioro wega, abitha ogima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ makumithĩtie ciĩko cia andũ gwĩteithia ithaka-inĩ kana o harĩa makorerera, makiuga gĩko kĩu gĩcokaga gũtukana na maĩ marĩa maranyuo nĩ mũingĩ na kũrehe mĩrimũ ĩtiganĩte ya nda. Kinyesi ambayo iko nje inakuletea madhara ya kolera, amoebiasis, ugonjwa unaitwa dysentery na mingi zaidi, ambao dawa yake gharama mingi zaidi. Abitha aya marendekithia kũgathĩkwo watho wa kũherithia arĩa mareteithia nja wa cioro nĩguo kũhũrana na mũtugo ũyũ. Kwa sababu wakati kama hii ni wakati wa El Nino. Hii ndio wakati mbaya zaidi. In fact tunafaa kufanya some policy. Mtu ambaye anapatikana akijisaidia kichakani, hata akikamatwa iko shida. Mtu akijisaidia msituni, situweke sheria hiyo mtu ashikwe kwa sababu ni kama anadhulumu wengine. Hiyo ni makosa kubwa. Ni kama umeua mwenzako. Ni kama umemaliza hata watoto yako. Mtoto mdogo ananyonya, kumbe ni choo ananyonya. Inachunga heshima yako. It protects your dignity. Kwa sababu ukikaa mahali hakuna mtu anakuona, ukijificha ukisaidia, heshima yako imechungwa. Kitu ya pili muhimu kwa na vyoo ya kwamba ukiweka zile products feces katika choo ama VIP latrines, inakuwa protected kule chini, haimix na maji, afya yako inakuwa improved. Your health is improved. Wale wana vyoo wana live healthy life. Muthenya wa cioro ukoragwo uri wa kwendekithia o muciĩ ukorwo na kioro nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mũingĩ oho nĩ ũraririkanio bata wa gwĩthamba moko hĩndĩ ciothe thutha wa kũhũthĩra kĩoro. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.